Thogora wa maguta na gas ukoretwo ukiongerereka kwa ihinda riri. Mutungi wa gas wa kiro 13 ukiendio gatagati ga ciringi 2,200 na ciringi 3,500 kuringana na ataramu a maria maturigicĩirie. Namba nene ya Akenya aria matangihota kugura gas riu macokereire kuruga na ngũ na makara, na uyu ni ugwati kuri maria maturigicĩirie. Turathomithia kinya ciana nigetha ciana citu cigikura ona cigikona uria twekaga na cikorwo ci part ya kuhanda miti na kugitira maria maturigicĩirie. Kuringana na MCA wa Kameno Raphael Chege, wira uria wothe thirikari ikoretwo ikiruta wa kuhanda miti na kuramata maria maturigicĩirie waya gutwika wa tuhu. Iyo ikoretwo ikawaida andu matema muti matirakoragwo makihanda ringi. No riu tondu gas ni haicite riu ni maremetwo gas igathie bei ya iguru. Mundu araririkana kuhanda miti na nikio riu tumuonereirie na giko kinene gia ukorwo atirire mundu atema muti akahanda muthenya uyu. Makiaria hindi ya kuhanda miti kaunti-ini ya Kiambu ngwataniro-ini na kambuni ya utambia wa mai ya Thika, ataramu a maundu maria maturigicĩirie maugite niguo gutigirira ihumo cia mai itirahuka no mwaka a Kenya metikire kuhanda miti. Ningi tungira gwika kindu gitagwo assisted enrichment kana kuhanda miti o haria gwakoretwo ni kwahanditwo gutiri hindi muti tugacoka. Ugo no kinya twike maundu maya tuhande miti tumitiririe mai nigetha njie nayo gwikuria iki. Akiaria hindi igongona riri, murugamiriri munene wa kambuni ya Thiwasco Moses Kinya augite no maguthie na mbere kuhanda miti niguo gutigirira ni marehe ugaruruku hari maria maturigicĩirie. Expect mwaka uyu ni tukorwo twarikia kuhanda hamwe na washikadau wetu miti 5,000 niwe koragwo rirengo itu, na kiria tungiuria o mukenya wothe ni ati agerie kuhanda muti o family o mundu wothe akahandirwo muti ona ko ni mwana. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro.